Ikereka aria mwaka uyu ria mbĩtĩka cia gĩbũrũri cia cukuru cia sekondarĩ igucĩrĩria macambĩki na njĩra nene kĩharo-inĩ kĩa Bukungu kaunti ya Kakamega, aingĩ makĩhonia maitho nĩ cama wa kagika anake ya cukuru cia sekondarĩ. Semifinal ya mbere kĩharo-inĩ kĩa Bukungu yuma gatagatĩ ka njorua cia Rift Valley St Anthony na Shandarema ya ithũĩro rĩa bũrũri. Bao ya mwena ya ũhotani ĩbungĩrwo nĩ Andre Kibet gĩbindi kĩa mbere. Kibet agĩbungĩra St Anthony bao rĩa matindĩkire nginya final ya mũthĩ wa rũciũ. Macambĩki makĩihũra kĩharo kwĩyonera na maitho, njamba igĩbebeta kagi. Ngucanio-inĩ ya kerĩ Dagoretti kuma Nairobi gũtindĩkanaga na Agrosare ya Nyanza. Dagoretti ĩhotire na bao 3 gwa gĩbũgũ kũgerera mĩkwanjo ya penalty thutha wa ngucanio ĩno kuma draw ya bao 1-1. Mwena-inĩ wa airĩtu timu ya Butere na ya Wiyeta nĩcio igathaka final. Butere ĩhotire Madira na bao 1 gwa gĩbũgũ semi-final-inĩ ya mbere, nayo Wiyeta yahota Dagoretti na bao 3-1 cia mĩkwanjo ya penalty thutha wa ngucanio ĩno kuma draw ya bao 2-2. Mũbira-inĩ wa Gonyako Yonzo no ĩhotire thutha wa kũhota timu ya Imwana ya Vihiga na pointi 22-12. Final ya mũbira wa volleyball ya airĩtu ĩgathakwo rũciũ kwa Nzanze gĩthaka na Kesogon. Ahotani ya final ciothe mekũgetherera tigiti wa mathako ma cukuru cia sekondarĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro marĩa magatabanio kuma tarĩki 17 nginya 27 mweri ũyũ bũrũri-inĩ wa Rwanda. Ribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.